Kuma na itu rĩa kĩeha Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga itũũra-inĩ rĩa Karwangi mwena wa Mũrindũko mathiko-inĩ ma Millicent Muthoni na ciana ciake inya arĩa kũrekwĩrwo moragirwo nĩ mũthuri wake. Ũyũ tũkire kũthika mũthenya wa mũthenya my sister ũrĩa mũnini last born na ciana ciake inya etagwo Millicent Muthoni na ciana ici ingĩ ikĩrĩ na marĩtwa mao tuna Kinaneri, tuna Fundi, tuna Clifton na angĩkorwo wĩ kũu na tuna na kwĩna ũndũ ũkwendaga Clifton. kwaria. Kĩeha makĩria gĩkoretwo arĩ igoti kũrũgamia endwa acio gũthikwo thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ndũgamano ya kĩmũgũnda. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩgerera ihinda iritũ makĩria ma ciumia igĩrĩ gũtuithania nda ĩno. Maũndũ maya nĩ matũhete thĩna mũno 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 nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa Millicent athire tweciragia andũ a family nĩ megũ tondũ hau nĩho twarĩ, only to find that nĩ maregire gũ na magĩtuima kũndũ gwa kũthika cousin itũ. Watata wa Millicent Rose Njeri na ũrĩa ũheanĩte mũgũnda nĩguo kũhurukia endwa aya na kũhurukia bamĩrĩ mũrigo ũyũ rĩu agĩcakaya nĩ ũndũ wa ndũgamano cia kĩmĩgũnda kũnyamaria ingĩ, rĩu akĩũria thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno. Nĩ mũirĩtu wa tata na rĩrĩa gwakinyire kũndũ gwa gũthiko my uncles nĩ maregire athiko mũgũnda ũrĩa wagĩrĩire wa family, magĩthiĩ magĩka succession me andũ a uncle merĩ na mũtumia wa my uncle wa kuga mũgũnda nĩ wao. Rĩu cira wĩ igoti-inĩ na nĩkĩo maragiria thikwo kũndũ kũu. Rĩu ndingĩenda nĩ ndĩrona handũ wa ciana ici ithiĩ na mbere na gũteceka, matirĩ na mbeca nginya cia matirĩ nginya mbeca cia kũrĩha mocarĩ, maikaraga handũ gacagi. Ndĩrona ndĩmahe mũgũnda wakwa mathike cimba ici, kesi ĩgĩthiaga na mbere. Niĩ nĩ nyenda thirikari ĩtonyerere kesi cia succession tondũ irehete thĩna mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ta gũkũ gwitũ gwĩ kwa mbere, tondũ nĩ gũtua tũratunywo mũgũnda nĩ mĩanĩko citũ. Oho nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩyamũkĩra kĩhoto na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ tũcakaĩte mũno na twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩrekĩkire. Ũndũ wa mbere nĩ tũrakĩmenya na ũrĩa kũrerwo nĩ atĩ maũndũ maya marekĩka nĩ ũndũ wa madawa za kulevya na mihadarati. No ndĩrenda kuga maũndũ macio mothe tũratwara mũrigo ũyũ kwĩ thirikari. Thirikari itũ ya Kenya kũhĩtũkĩra kuma nyumba kumi, civil, sub civil, DCI na DO, andũ acio othe metagwo thirikari ma make sure family ĩno nĩ yona kĩboto kĩao, tondũ rĩu mena mathĩna merĩ, mwana wao nĩ aroragirwo na ciana ciake, macoke makaheo stress ya gũthiĩ gũthikana kũrĩa magĩrĩirwo gũthikana. Koguo nĩ mahetwo ruo rũingĩ mũno maita merĩ, wage ũte mũndũ waku ũcoke ũgirio gũthika mũndũ kũrĩa kwagĩrĩire na nĩ kwanyu. Koguo ndĩrenda kũria ũhoro ũyũ ũkinyĩre nginya president witũ wa Kenya. Mwĩkũĩrwo Paul Mũrage Njũkĩ nĩ athiĩte na mbere kũhingĩrwo njera-inĩ ya Kĩrũgũya, cira wake ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Wenga TV kuma Mwea, kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.